Gĩcunjĩ kĩa 7.4 harĩ igana gĩa bũrũri wa Kenya gĩkoragwo kĩoetwo nĩ mititu, na kũringana na rũhonge rwa kuramata mititu KFS nĩ rũgathĩkĩte mĩhang'o ĩtiganĩte ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kuongerera gĩcunjĩ gĩkĩ, amu kĩoneki kĩarwo nĩ atĩ kũngĩgakinyĩria mwaka wa 2022 mititu gũkũ bũrũri-inĩ igakorwo yoete gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Kenya Forest Service has stations everywhere, and within the nurseries again we must look for boreholes, water, make sure that we're providing water to the communities, but at the same time being able to produce the trees we have that are required in this country. As you know, we have a mandate to try and produce or have 10% tree cover by the year 2022. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ augĩte rwagĩrĩire gũkorwo na aruti wĩra matanyihĩire 10,000 arĩa marateithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya kũbacĩrĩra mĩtitũ ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rũhonge rũrũ rũrĩ na aruti wĩra 4,000 tu, na koguo nĩkĩo mambĩrĩirie mĩhang'o ya kwandĩka andũ angĩ makĩria ma 3,000 arĩa magũkorwo makinyita mbaru mbara ya kũhũrana na wanangi wa mĩtĩ mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. One of the issues is how we're going to man all these forests with an aging staff. There's a huge number of our staff who are retiring, so we need now to employ more rangers and scouts to man these forests. As a board of Kenya Forest Service, we are actively going through the country, making sure that all the CFAs are registered in a proper fashion. Icera-inĩ rĩake mũtitũ-inĩ wa Mukogondo kaunti-inĩ ya Laikipia, Kinyua nĩ agathĩrĩirie aikari arĩa makoragwo makuhĩrĩirie mũtitũ ũyũ, amu kwa ihinda iraya nĩo makoretwo mwari wa mbere harĩ gũtigĩra mũtitũ nĩ ũramenyererwo na gũtirĩ mũndũ ũrananga mĩtĩ, ũndũ ũrĩa aikari kuma matũra mangĩ morĩtio mahĩmbĩrie, amu mĩtitũ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ mũingĩ. Sisi kama wasee nilikuwa naleta kimila ya Kimasai kabisa, kumwambia hii kimila ya Masai hapana kubaliwa msituni kukatwa ovyo ovyo. Na ndiye ilikuwa tunashikilia kabisa kimila, kama mama na haribu au kijana au mtu wowote inaelezwa na wasee. Ndio sisi inakuwa wakubwa kama tunafuata sheria ya wasee kuliko hata wakati ya frost. Na ndio sisi inafuata hiyo sheria mpaka ndio tulinde hii msituni. Kinyua ugĩte andũ makĩria ma 3,000 arĩa magokorwo makĩgunĩka na mĩeke ĩno ya mawĩra nĩ magokorwo makĩrutithania wĩra na aikari arĩa makuhĩrĩirie mĩtitũ nĩguo kũmabundithia bata wa kũmenyera mĩtitũ ĩno na oho kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhanda mĩtĩ ihinda kwa ihinda. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.